Gĩthomo kĩa mbere gĩkuma ibuku rĩa Kohelethu 11 mũhari wa 9 nginya wa 10, 12 1 nginya 8. Wee mũndũ mwĩthĩ, kenagĩra wĩthĩ waku matukũ-inĩ ma wĩthĩ waku, ũikarage ũcanjamũkĩte. Ĩkaga ũrĩa ũkwenda na ũhingagie wendi wa ngoro yaku, no ũmenyage wega atĩ Ngai nĩ agagũcirithia nĩ ũndũ wa ũrĩa wothe wĩkaga. Eheria kĩeha gĩothe ngoro-inĩ yaku, na weherie mathĩna mothe mwĩrĩ-inĩ waku, amu ũnyinyi na wĩthĩ no cia tũhũ. Kwoguo ririkanaga Mũkũũmbi matukũ-inĩ ma wĩthĩ waku, mbere ya matukũ ma ũũru gũkinya, na mĩaka ĩgĩkuhĩrĩrie rĩrĩa ũkoiga atĩrĩ, Mũtũũrĩre wakwa ndũrangenia. Hĩndĩ ĩyo ũtheri wa riũa na wa mweri, o na wa njata ũgaatuĩka nduma, na gũtirĩ hingo gũtagakorũo kwĩ matu ma mbura. Hĩndĩ ĩyo moko maku marĩa wĩgitagĩra namo nĩmakainaina, namo magũrũ maku marĩa rĩu marĩ na hinya nĩmakaaga hinya, na magego maku maremwo nĩ gũtanuka irio nĩ ũndũ ti maingĩ, na maitho makorwo matekuona wega. Matũ maku matigakorwo makĩigua o na inegene rĩrĩ njĩra-inĩ, ndũgakorwo ũkĩigua inegene rĩa gĩthĩi gĩgĩthĩa kana rwĩmbo rũkĩinwo, no inegene rĩa nyoni nĩ rĩgagũũkĩria wĩ toro. Nĩ ũgetigagĩra kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru, na gũthiĩ na magũrũ gũgaakorũo arĩ ũgwati. Njuĩrĩ yaku nĩ ĩkaagĩa mbuĩ, na nĩ ũkaaremagwo o na nĩ gwĩtwara na magũrũ maku. Merirĩria mothe nĩ magaathira, o mũndũ erekeire mũciĩ wa tene na tene, na hĩndĩ ĩyo nĩ gũgaacakaywo njĩra-inĩ. Mũgathĩ wa betha nĩ ũgaatuĩka, mbakũri ya thahabu ĩkue, mũhĩndo wa kũgucia maĩ gĩthima ũtuĩke, nayo ndigithũ ĩgĩkue, nĩguo mwĩrĩ ũcoke tĩri o ta ũrĩa warĩ, naguo muoyo ũcoke kũrĩ Ngai ũrĩa waũheanire. Mũhunjia ekuuga nĩ tũhũ wa tũhũ, no tũhũ biũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Wee Mwathani nĩwe ũtũire wĩ kĩũrĩro giitũ kuuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ. Wee Mwathani nĩwe ũtũire wĩ kĩũrĩro giitũ kuuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ. Ũhũndũraga andũ magacoka gũtuĩka mũthegethege, ũkoiga cokai ciana ici cia kĩrĩndĩ. Nĩ amu harĩ wee mĩaka ngiri no ta mũthenya wa ira ũguo ũrathirire ũrehera, ningĩ no ta ituanĩra rĩmwe rĩa camu wa ũtukũ. Icokia, Wee Mwathani nĩwe ũtũire wĩ kĩũrĩro giitũ kuuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ. Ũramahatũrũraga ta megũtwarwo nĩ mbura ya kĩboboto, makahaana ta makoma. Rũcinĩ makoragwo mahaana ta nyeki ĩrĩa ĩringũraga, rũcinĩ ĩkahamba ĩgakũrakũraga, hwaĩ-inĩ ĩgatemwo ĩgakĩhoha. Icokia, Wee Mwathani nĩwe ũtũire wĩ kĩũrĩro giitũ kuuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ. Gĩtũmenyithie gũtara matukũ maitũ nĩ getha tũgĩe na ngoro cia kũũhĩga. Garũrũka, Mwathani, nĩ nginya rĩ? Gĩcoke kũiguĩra ndungata ciaku tha. Icokia, Wee Mwathani nĩwe ũtũire wĩ kĩũrĩro giitũ kuuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ. Rũcinĩ ũroke gũtũhũnia ũtugi waku, nĩguo tũtũũre tũkenaga matukũ maitũ mothe. Wega wa Mwathani Ngai ũrokĩgĩa igũrũ riitũ, wĩra wa moko maitũ naguo, wee Mwathani kũrũmia kĩũrũmagie. Icokia, Wee Mwathani nĩwe ũtũire wĩ kĩũrĩro giitũ kuuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ. Rwĩmbo rwa Injiri. Wee Mwathani, hingũra maitho makwa, nĩguo hote gũcũrania magegania ma matua makwa. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka, 9:43 b nginya 45. O hĩndĩ ĩyo andũ othe maagegete nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa Yesu ekaga, Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, Mũtikariganĩrwo nĩ ũhoro ũyũ ngũmwĩra. Mũrũ wa mũndũ nĩekũnengeranwo kũrĩ andũ. No arutwo matiigana gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa aameeraga, tondũ nĩmahithĩtwo ũndũ ũcio matikaũmenye, na nĩmetigagĩra kũmũũria ũrĩa endaga kuuga. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩaringire ciama nyingĩ iria ciagegirie andũ mũno. No nĩaikaraga akĩririkanagia andũ atĩ mambe mekĩrĩre kinyi ũndũ ũrĩa aameeraga. Na ũrĩa oigaga nĩ atĩ nĩekũneanwo kũrĩ andũ arĩa makamũnyarira, mamũthĩnie na mamwambe mũtharaba-inĩ. Na ũndũ ũyũ wa kwambwo mũtharaba-inĩ warĩ kũhingia mũbango wa Ngai wa kũhonokia andũ othe. No ona kũhana ũguo, arũmĩrĩri a Yesu matiataũkagĩrwo nĩ uuge ũcio. No ithuĩ twĩna mũnyaka tondũ nĩ tũĩ moimĩrĩra ma gĩkuũ kĩa Yesu mũtharaba-inĩ nĩ iriũka rĩna ũkumio mũnene. Na tondũ nĩ tũĩ ũguo, tũrendwo twĩhande wega wĩtĩkio-inĩ, nĩguo ona rĩrĩa mũtharaba wa mũtũrĩre waritũha, tũkahota kũũmĩrĩria na gũkirĩrĩria. Na ningĩ tũhũthagĩre hinya na wĩthĩ witũ wega, tondũ Ngai nĩagatũcirithia nĩ ũndũ wa ũrĩa wothe twĩkaga. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo.